mathaa ithatũ na nuthu hwaĩ nĩguo mũini Jimmy Wayuni aracemanirie na gĩkuũ gĩake mũtino-inĩ wa barabara hakuhĩ na Githurai kaunti-inĩ ya Nairobi. Ti ũndũ mũndũ angĩbanga, it's an abrupt thing that has happened, but we as a family nĩtũramba kũnyitana nĩgetha tũmenye mĩbango ĩyo tũkũbanga, tũtiĩ tũrambia kũbanga mĩbango because nĩ ũndũ sudden watũkora. Ghafla nimesikia tu puk imenigonga. Mimi nikajiona tu niko juu na gari yangu tukiwa na huyu. Tukakuja mpaka ikakaa vile imekaa hapa. Bururi ũkĩũrwo nĩ mũndũ ũrekĩrĩte ngũbia nyingĩ cia Wayuni, mũthaki wa thinema na Mũkenya ũratuĩria atungatĩire mũingĩ wabici-inĩ ya ũngania wa magoti KRA. So arokĩrire ndĩramũtigire in morning. I had rushed somewhere. Ndathiaga taũni ku pick some things. So nake nĩagĩcoka nĩaraumĩte. Arathi wĩra-inĩ wake, nĩakoragwo na wĩra wake. So when he left, I left him in the house. He was with the kids. Akaenda akawanunulia lunch. That is. I called him at 1 so that he can. Wayuni araina miaka 60. Na ndungironia tena miaka 60 tondu maisha ma Wayuni ni mundu mukeni mundu mwendia ndu mundu kindu giake ndari etikia ni giake etikitie ni giake nawe ni mundu rari wa mwanya muno adie kana ni kuri mundu wa muthembo cio tondu ndari etikitie kindu na kio ni giake wika ona ni arakiraga tondu ni turetanaga karejo tondu ni ndendete rwimbo rwake muno ruru itago karejo ni akiraga kanjuria ni ki karejo teriga bypass kamuhuko taikaire wega kamwira dikaire wega to ni wakimenya ni gwathukire kanjeke ngoikirie kindu karenjo uke twarangi anisane kwadata ne kwadata switi wako na nokyo kuinagira Wayuni abiriria kuina ari na ukuru wa miaka 10 kiheo giake kia wini agikimenya riria ainaga kanithaini na macindano-ini ma wini ari cukuru kuina karwe boga kai ta kumaka kana lele kwendia kana ni ekuiwani paireta. Rwimbo rwa mbere arũrekereirie mwaka wa 1978 thutha wake kwambĩrĩria wĩini na gĩkundi gĩa kũhũrĩka Brothers na rũĩkaine ta kairĩtu Roiko. Nĩnyite nyĩmbo cia mataro nyingĩ mũno, nĩnyite nyĩmbo cia wendo nyingĩ mũno, nyĩmbo cia gũcokanĩrĩria nginya mĩciĩ, wanaigua kaina ici cia karenjo. Airĩtu arũirũ nĩ mũndũ ũrarĩ na nyĩmbo cia mataro na nĩ mũndũ ũrarĩ na nĩ mũndũ ũragerete thĩiniĩ wa aini. Jimmy Wayuni arĩ mũndũ wa mwanya mũno. Thutha ũcio njata ya Wayuni yathire na mbere na gũcangarara na akĩruta nyĩmbo ingĩ ta airĩtu arũirũ, Anisa, Karejo, Mama Sululu na ũtũire ũhenagia. Ũmwe wa maũndũ marĩa Wayuni aratuĩre etĩire nĩ kũnyita itemi mathako-inĩ ma thinema marĩa athakĩire bũrũri-inĩ wa Thailand. Tũgakiuga twambe tũrikĩrie tũcoke yambe ĩthire because ti mũndũ ũrarĩ mũrwaru, ti mũndũ ũrarĩ na thĩna handũ wa mwĩrĩ. It is a shock that has caught all of us, so tũtibangĩte anything. We are just in the shock phase right now. Jimmy Wayuni ũndũ ũrĩa tũkũmũririkana naguo mũnene mũno ngwĩciria nuthu ya aini arĩa mainaga Kenya. Mũndũ wanathiĩ agĩtuĩka na arenda gũthiĩ studio akĩremererwo, gũtirĩ mũndũ Jimmy Wayuni atarĩ a support. Yes, financially. He was a wonderful man. Very generous na mũndũ ndakwĩra mũndũ ũtarĩ kĩndũ gĩake. Tondũ Wayuni ndaracagũraga mũini mũnene kana mũnini. Rika rĩothe nginya aini ya gospel. Kirifotera Inoro TV, jitagwa kathoni wajihia.